ni horo wa bipolar na maundu mangĩ serious mental health issues. Na rĩu nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria rĩrĩa airĩtu maranjia gwetha anake na kwendana rĩ, nĩ wega niĩ rĩrĩa ndarĩ mũirĩtu mũnini rĩ, cũcũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩa mũrĩmo ũrĩa tũtigũranaga nao nĩ magũrũkaga. Kũrĩa nakuo acio nĩ aici nĩ moĩkaine itũra-inĩ, no rĩu tũtikoragwo itũra-inĩ. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ũrahikio nũ, ũrĩa mwĩ nake ndũgũ rĩ, nũ, kwao rĩ mahana atĩa. Tondũ wĩira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, andũ amwe aya marutaga mbara ici nene nginya kũgera ngero rĩ, matikoragwo atĩ nĩ kũrakara, makoragwo nĩ arwaru. No mũndũ ndamenyaga atĩ mũndũ ũrĩa ndĩraikara nake nĩ mũrwaru. Koguo ndeto icio cikoragwo ikĩbatara ndagĩtarĩ nĩguo aheo ndawa na ahote gũkorwo ena ũhoreri ũtakũrehe maũndũ macio ma mbara. Mũtumia arakaragio nĩkĩ? Mũtumia arakaragio nĩ ũndũ wa mbere mũthuri agakorwo atĩ ndamũhete gĩtĩo na nĩ ũmbanire. Ũhoro wa kũmbana reke njuge ũcio ũkoragwo wĩ ũhoro mũnene mũno. Tondũ rĩrĩa twatuĩkire atĩ nĩ twendana rĩ, tũtiaugire atĩ nginya thikũ ici thire, na niĩ ndenda kũmbana, na rĩu ona gũkoragwo nginya atumia nĩ mombagwo, twathuri mombanaga. Ũhoro ũcio nĩ ũthiaga ũkarehe thĩna mũnene mũno makĩria. Number 2 nĩ gũkorwo atĩ ona kĩrĩkanĩro hau ũguo Proverbs 30:21 nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda kuona gĩthingithia kĩa ma nĩ ũkorwo wĩna mũtumia mũhiku ũtendetwo nĩ mũthuri wake. Rĩu koguo mũtumia ũtendetwo nĩ mũthuri wake gũkorwo atĩ kĩhiko-inĩ nĩ gĩthingithia, ũguo nĩguo anga augĩte. Na nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, akoragwo mũndũ mũrakaru ũtarĩ mũkenu, na gũkorwo tu hatirĩ wendo nĩ ũndũ wa kũmũrakaria mũno. Kwaga gĩtĩo atĩ we ũrĩa aragĩria andũ a wĩra, ũkamahe thiri, ũkamera maũndũ na mũtumia ndũramwĩra, arĩiguaga ndeto na andũ a wĩra. Hau nĩ handũ ha kũrakaria mũtumia agakĩũria niĩ ndĩ ũ mũciĩ ũyũ, niĩ ndĩ ũ. Kwanja ha kũmbana kũgucarĩrio mũndũ ũngĩ rĩ, ngwĩciria naho nĩ tũgũkĩharora. Na ndĩreciria nĩ tũkwamba kuoera mũndũ wĩ thimũ-inĩ. Gwa Kameme, hello. Hello Kameme. Kwana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru my brother. Tũraria naũ my brother. Tũraria na Munyere wa waya. Munyere? Niĩ. Thĩka nĩ kwega? Kwagĩrĩte mũno. Yes. Tũtirĩgĩte kwaranĩria. Tũtirĩgĩte kwaranĩria na no ngwenda u appreciate mũtumia ũmwe kana erĩ mũtũrĩre-inĩ waku ĩ. Tũgĩtiriga kiumia gĩa atumia. Yes my brother. Aya, ndũgeithĩie baranĩ citũ. Magaithĩkĩte mũno aya. Nĩ itegũtinda ngĩtambũra haha nĩ gwĩtambũra. Oh, Mrs. Mũhe thimũ atwarĩrie. Aya. Wa Munyere? Hello. Yes, my ũhoro waku? Mwega mũno. Rĩu wetawe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthũire piũ na ndũngĩenda? Ũndũ ũrĩa thũire piũ rĩ? Yes. Nĩ kũhenio. Ndwendete maheni? Ndiendete kũhenio. No Munyere ndagĩkũhenagia? Munyere ndahenagia. Thank you. Wa brother ũcio nĩ mũndũ wa bata mũno. Kaba kumĩranagia ngoro. Yes. Thank you mũno, nĩ twakena nĩ kwaranĩria. Wĩna kĩũria gĩothe? Ndaka ndĩ sawa. Thank you. Nĩ tũmwendete mũno, geithania Ithĩka. Hello Kameme. Ndĩ mwega mũno ĩ. Thimũ ici no cia Thĩka? Cia Thĩka, ithuĩ takĩra Thĩka tũkiumaga mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Ngora. Kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Rĩu ndindeteria tarĩ itũ. Twĩna Roy Scheme haha na Madam Karina. Gakena mũno nĩ kwa Roy Scheme tũkũina oĩ. Roy Scheme rĩ? Maũndũ maingĩ mũno ĩ. Kwenda kana nĩ wega nĩ kĩrathimo. Yes. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Okay, no njuge rĩngĩ rĩrĩa mũtumia angĩenda mũkenia rĩ.
Nĩgetha gũtwarwo aukiri kĩrikĩti. Ingĩmbeca ndũrĩ. Anambeteire mũtarani mwakiuga higa gũkerwo kaima ũkamũgũrĩra kangĩ kaima ũkamũgũrĩra. Rĩu tũmũmenyeria ihiga gacoka kagĩ. Yes. Gatigwo mũkĩrwa kana kĩo nĩ ndũmwendete. Nayo ngĩkĩmũgũrĩra rĩmwe rĩrĩa gũtarĩ aka-understand rĩ. Kwĩ mũtarĩ aka-understand ĩ. Yes, tondũ rĩu rĩ ningĩ ngũra witũ rĩ. Ũngĩthiĩ ũgĩcemanagia na atumia ũkona ũcio nĩ athera na waku nake ndarĩ na gakuo no ũrĩiguaga kaũndũ. Nĩguo. Point yaku nĩ njega mũno ngũra. Thank you so much. Kameme hello. Handũ ha mũndũ atengerere arĩa athaka rĩ mũndũ athondeke wake. Hello Kameme. Yes my brother, horo waku ndirakena mũno nĩ athuri marahũra thimũ. Hello Kameme. Nĩ kwega mũno ĩ. Ngũgwĩta atĩa na wĩkũ? Oi mũthuri ũcio. Hello. All right. Reke tuthiĩ na mbere na ũndũ tũkugaga na nĩ njũĩ he mũndũ wanyandĩkĩra message haha page-inĩ yakwa ya muthoni wa Kefas na nĩ njũĩ na Eloise Kim no wandĩka ngĩigua na Lonida Wanjikũ nĩguo nĩtũkĩte Facebook nĩ ũroka na Madam Jenny mũthuri wakwa nake ndandeithagia maũndũ marĩa mena bata ta gũthiĩ saruni rĩu rĩ ona tondũ mũthuri wakwa ndandeithagia maũndũ marĩa mena bata mũno ta gũthiĩ saruni na kĩndũ ta nguo ciakwa na cia mwana ndamwĩraga agũre nguo akaiga no tene atĩ mwana ndaciarĩtwo akaga gĩa gwĩkĩra rĩu mwana ena mĩeri 4 no ndarĩ agũra. Oi mũtumia wĩna kana kanini ma rĩu thaa ici ndionaga umithio wa gũkorwo na mũthuri tondũ tũtirateithania. Nĩ mbeca nĩ kĩndũ gĩtũmaga mũtumia arakare mũno makĩria na kwanja mbeca cia gwĩtio mũthenya atĩ he ũgatigĩrwo 200 o mũthenya ũgatigĩrwo 200 kana 1000 na mũthuri ndendaga kũmenya atĩ expenses ihana atĩa wathiĩ nduka ũkorio mbia iria ndĩrakũheire ũrekire atĩa nacio na ndigĩtwarire gwitũ rĩ nĩ atĩ ũranjũria. Niĩ ngenda kuongerera hau no njuge nĩ hoyagĩra athuri mũno ngauga nĩ kaba Ngai angĩhe athuri mbeca nĩ tondũ mũtumia wothe agĩthiĩ kwa mũthuri gũikara nake akoragwo aki-expect gũproviderwo na ndarenda ti atumia aingĩ mendaga kũmenya kana nĩ ũrĩ kana ndũrĩ tondũ wanjĩrire njũke ndĩage na nyuage. Rĩu koguo niĩ ngĩhoya ona kama mũndũ mekageria ona kawĩra karĩa kanini ekũhota atigĩrĩre onokorwo nĩ ona igana rĩmwe agatiga gĩbaũ kĩ tondũ mũngĩgĩtuĩka nĩ mũraranĩria na nĩ ũtigire gĩbaũ rĩ no amenya bara no ĩkĩnyihanyie no ũngĩgĩtuĩka ndũrĩ kĩndũ ũgĩtigire rĩ na nĩ ũgĩkire rĩngĩ ũkĩrĩ mũrĩu rĩ no amenya bara no nginya rĩ kĩnene na kĩnyua maĩ na ndũnakĩnyua niĩ nani no nyongerere mũthoni atĩrĩrĩ ndĩmũcokie o harĩa kamũgũnda-inĩ ka Garden of Eden ndĩmwĩre rĩrĩa Ngai ombire mũndũ mũrũme rĩ amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndakũhe mũgũnda ũyũ mũgũnda ũcio warĩ na kila kitu koguo mũthuri ũcio andimandirwo kana kũmandirwo nĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ man tend the land. Rĩu athuri nĩ makĩhetwo tũmĩgũnda twa ihiko mũtumia mũigaga ta kĩondo kana gĩkonia no nĩ arahota gũthiĩ akoya kĩ understanding na hau agakĩrĩhĩra nyũmba agakĩgũrĩra designer clothes mũtumia gakuo karĩa ahikire na koma ona kĩgongona-inĩ agĩthiĩ kũya na kiugo kĩa Mwathani athirĩirwo takĩ ndĩrenda kuga atĩa o hau athuri maheirwo kamũgũnda ga kĩhiko tend that land ti ũtirwo ũrũgarũgire na gwaku no cong'e ũrahanda nĩ mwanyita koguo mũtumia ũcio nĩ ndamũiguĩra tha mũno no mũthuri ũcio wakwa nĩ aratũthikĩrĩria tafadhali pull up your socks mwana nĩ waku gwĩciarĩra na gũtirĩ marũa mwana ikĩtio mũciare ũcio ndaramenya responsibility ciake na Ngai nĩ amũheire nginya authority na dominion no reke ndĩgĩkwĩre ndĩra kuga atĩrĩrĩ athuri maratũthikĩrĩria nĩ tondũ muga matwĩraga twahikia mũtumia rĩ no nginya tũcamũmĩti rĩera gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũrathikĩrĩria submission rĩ submission by the Thomas Thomas agĩkorwo nĩ ũgũkĩra kũgũrĩra mwana nguo rĩ rĩra samũmĩti kĩ no anyita nĩma
koguo no nginya na unjike maundu mega no tutungate na tuna twana twaku ngicoka go submit niĩ na ndĩrakena nĩ rĩrĩ ta nguo twa ciana tondu nigetha andu matikonete turarĩria andu hihi makĩrĩ na mbeca mũno no nyonaga ta tukuo twa ciana Lois na Nonida nĩ ciringi gĩbaũ gĩkomba na gakuo kau wakahũra wega wacoka ona ciringi 3 ona ciringi 10 koguo mũthuri ena ciringi 100 kwanja mwana wa mũndũrũme nĩ effort ithe tũtirũrire mũndũrũme ũrathiria raia nginya mwana wake thibitarĩ na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩratũma andũ mahutio nginya thaa ici rĩu e wĩra nĩ ekĩrĩre kĩo mũthuri ekĩrĩre kĩo na njoke njuge ũũ submission rĩ is useless when the man is careless bas ona wenyihiria mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa atena mũthwe gũtirĩ ũndũ ũngũcenjia rĩu rĩ Combara njĩra atĩ reke twambe tũigue mateta ma thuri. Combara njĩra atĩ rĩrĩ Madam Karida niĩ mũtumia wakwa ingĩingĩra thaa 5 nginya irio ndiheagwo na imagine kuma ndĩmũhikie niĩ ndaima nja ya kĩhiko na twĩna mĩaka 5 na ndũkangwete rĩtwa oi no ũkorwo ndũkamake irio mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ kũimwo nĩ mahĩtia gũkorwo atĩ mũndũ kwake ndarona kĩndũ gĩa kũrĩa gũkorwo nĩ ũcereirwo rĩ ti kuga atĩ ũkũinũka ũrare wĩ mũhũtu koguo nĩ wega mũtumia akakĩmenya atĩrĩrĩ kana mũthuri nĩ akũrĩa kana ndakũrĩa tondũ ona nĩ maugaga ndĩmũrugĩire kiumia akaga gũka rĩu niĩ ndikũmũruge ndikũmũrugĩra wona ciaga kũrĩo rĩ rũciũ no ũhe ciana kana mũkĩrĩe na ti gũkiuga atĩ ũrĩa ũreka rĩu ũmũthĩ na ũrĩa ũrona nĩguo gũtũra andũ nĩ mathiaga njĩra nyingĩ mũndũ nĩ athiaga akagimara koguo akamenya atĩ gũkorwo nĩ arugĩirwo na ndararĩa rĩ ndukenagia mutumia wake by the way ucio ni undu ungi urakaragia mutumia muno tondu mutumia riria atuika ati ni agia muciri atuikaga ucio riu ni queen ucio ri akoragwo ararugira king tondu queen ni akiri king wake koguo akoragwo ambarĩrĩirie muthuri wake akamwenda akamuhe gĩtĩo akiruga irio icio cirugaga na wendo agaciga hau rũcinĩ irio cirĩ oha tondu narokire nĩ arĩte nyama choma na kũu na ndarĩ na bata na irio kiumia gĩathira mũndũ auga niĩ nĩ ndaigania niĩ ndikamũrugĩra rĩngĩ nĩ ũndũ ũguo communication ĩrĩa Lois augire ũhoro wayo rĩ nĩ ya bata mũno nĩ mũikare mũrani atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ngũrugĩire ciumia 2 mweri mũgima na ndũrĩaga gũkũ rĩ hakĩrĩ bata wa gũkũrugagĩra ũkwenda twĩke atĩ tondũ nĩ tũragĩte irio rĩu ndeto icio ciendaga kwarĩrĩrio na hena mũtumia wĩna ruo mũno haha reke tũcokerio nĩ Madam Wanjigũ haĩ njĩtagwo ng'ania reke ndige kũgweta rĩtwa ndigakĩarahũre ngũĩ mũthuri wakwa nĩ mũthigari na Nairobi nĩ mũthigari Nairobi niĩ njikaraga Kĩrũgoya na ndĩna twana na rĩu haha tũkĩaria rĩ tũkwarĩria mũtumia wĩ kũraihu na harĩa mũthuri wake arĩ aguo nĩ gũikara atĩa nĩ akoretwo agĩthiĩ na atumia aingĩ niĩ nginya nĩ ndaregire gũkomaga nake rĩu oima twambĩrĩrie rĩu hau ndenda kwarĩria mũtumia ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa harĩa mwekire ũhiki wako nĩ wakĩhikirio kĩgongona-inĩ kwĩna mĩhĩto warĩire kana wegithirio ona nĩ agĩa gũkorwo nĩ athire kanitha-inĩ ona traditional mĩhĩto yo specifically rĩ atĩ for richer for poorer for sickness and in health mũtumia ũcio nĩ atĩtie atĩ nginya nĩ ehĩtithirio ũguo even for problems ona mathĩna rĩrĩa moka no nginya akameiyũkia ũrĩa mahana the issues of infidelity rĩ mũthuri ũcio ekũraihu nake mũtumia arokũraihu ndĩrenda kwarĩria atumia na njuge ũhoro ũrĩa wĩ wa ma arĩa marathikĩrĩria na I hope ciana nĩ ikomire reke mathaa nĩ mega nĩ na kĩndũ metoro njuge mũtumia to nginya atũre na pain killers cia mũgongo atĩ nĩ aturirwo nĩ mũgongo o harĩa pale ĩyo nĩ solution ya pain ya mũgongo ekũhonera hau by the way
ko ne makate go kari dawa ne dawa anyorotho wega kuopa na ero icio kuga anyorotho yes na ni tu ona ko mutumia ucio ekirugwo ya ku gwitu yes nake muthurie guku yes ni turanda sana no nginya wira yake atia arute wira na no nginya angimenyera family yake muthuri ucio ni amenyagira agathie guthondeka mutumia wake ko kura gicagi kiruguya agogo mutumia ucio no umeginya kihiko no mutumia araiga atiriri ndarenda riu akinyete handu na atumia aingi niho mari riu atumia makinyete handu na ndiamenya ni atia megukirwo oko ni tukumateithia haha mutumia ni anogire maundu-ini macio turaria riu mana hau pale icio akiuga bedroom mutumia riu ni anogire ni anyirire muthuri hihi ni undu wa mahitia muthuri ekire ukona atiriri ndikwenda riu hau naho atia tondu agigitwara ndakima kwa wageke maundu maigiro Easter tuteithie hau ndi njugaga ngikorwo ndwiharirie guthukia mucii waku keep on trying keep on working on it nguga ndukanauge it's over itari iratuika over tondu na watumia nao ni hiukagirwo ni guthukia mucii na ihenya na ringi ni kaundu gekuhiukite nwe ngoma ni ahiukaga na ngoma ndendete wagiriru na ngoma ndendete mucii ono murugamite koguo kairio twite ituo na rimwe ri tambo ugerie uigue ugeretie nginya riu gakinya muico ugacoka karia na aciari uria tugire ugacoka karia na arataku involve God involve pastor waku no makokoro na mutungateri warageria na nigetha riri ndagika ya muthia tukaugaga atiriri ni ageretie ugeretie nginya ha we uraiga te nginya ni umunyirite without sex without muthuri ucio waku marriage cannot work tondu njugaga wendo ri it's a combination of so many things hena horo wa wendo hena horo wa sex hena horo wa gitio hena horo wa communication so ni maundu maingi muno mara involve thini wa kihiko ugeret ni maigana ugeretie keep on trying Madam Karina na ndigwa point icio the Lois ni very valid andu ni magerie handu haha mutumia kurega na mwiri wake ni hari muthuri ri okuga atia well no njuge ni haritu na mundu ni akoragwo na gitumi na muno makiria gitumi kiria mundu aregaga ri ni gwitigira murimu tondu riu ni tuyona HIV ni ciagiukire na maundu ta macio koguo ni ugukiuga atiriri okorwo we ni arenda gukua ri nie ndina ciana cia kurira koguo nie ndikwenda undu uria wagirirwo ni gukorwo wi wa bata ni atiriri number 1 okorwo kwina maundu maroka ni magirirwo ni kwariririo ti uhoro wa gutigaga maundu macio gugatuika ni gukiimbire muno ni kuimbire muno ndeto ici koguo okorwo riu ni mwaririirie na maundu maya no mathiaga na mbereri na ni ukinyite handu ha kuigua wi insecure ati ni uretigira ona gucoka hau ri uria hagiriire ni gukorwo ati ni mukuthie muone ndagitari hamwe na mwona ndagitari hamwe muheo a clean bill of health first niguo wigua atiriri ndina njoke ngwire atiriri trust nio ikoragwo muthingi wa kihiko riria hakwaga trust ni kuga gutire kihiko mwinaki tondu ngikorwo ni ureciria ndarora na guku mundu ni agutheca ungikorwo mundu ni ureciria ni agukugira ngeru ungikorwo oka nduramenya uma na njoki kana njeri na riu ningi ni akurehera thina kihiko kiu ni kirehaga thina riu ni uria ingiuga mwagirirwo ni gukorwo mukiaka kihiko mwake kihiko kumagia kiambiriria-ini na hagia na thina mugerie kwaririria maundu maya na mwaremwo muthie mwethe mutarani niguo muhote gwika atia guteithio niguo mundu augaga ati riu muhinguraga page njeru maria matene ukauga atiriri reke tutigane namo no mutingitigana mutambite guthie debrief uhoro ucio ukauruta ngoro na mukanjiriria ringi riu ni kuga atia mundu ngikorwo ni uranda guthie na mbere na kihikori gutire kihiko kingikorwo kina kuga ati nie ndigeka haha na nie ndigeka haha na muno makiria ati nie tutigakorwo ati twi gitanda kimwe nawe kumagia haha kihiko kiu ni giakua riu okorwo ni urenda giaku giture ni horo wa kuhanira
ukohanira na ukohanira mugathondeka ringi uhoro wa boundaries kihiko giki tuguikara atia na mugakimenya ati ndeto icio ni ciathira na mugathie kwi ndagitari niguo mukamenya atiriri gutire mundu wina murimu mucii to hi mutumio ni aretikia ndagakirehe ndarenda kurwara nima na no tuguthie na no icio na tawankirio ka message hau ndina tuingi muno ndina kangi haga kaingira karauga atiriri muthuri wakwa aturaga onaga atumia angi mariega na thaka kinya TV-ini no ndangihe mbeca ndithondeke na aturaga mathabari ma wira ma mbeca nyingi ui yani muthuri ndenda go spend ginya na mutumia ya spend na ABC mawira-ini no ni onaga atumia thaka ama TV-ini ta fancy yakaiga tukau ka akaiga nikega yarore no akaiga no ende guteithio riu ri tambo mucokerie to ni akwihokera kiuria kiu riu ndo wa mbere uri ingenda gukwira ri you're beautiful we mumbe na mumbire wa Ngai njoke ngwire tondu ndu cio ni ukoretwo wi thina hariwe ariria muthuri waku we niwe ui hari ungihutia acenjie na muthuri uyu cio waku ti ngari no murata waku mutwe murata no mumenyithie ndukenaga no mwire wiri ndi guthondekwo na ni ugukorwo wi mwega na tu turia tunini we na tu tukuo turia wonaga tari twega ta huragai onayo gacaina na tuwe no kahiuka nyumba guo gitiaga guo akona ona ni uri kiri ari angi arona mena kiu kana tiguo ona haha hari Ronde na kieha na athuri aria mendete kuhuthira mbeca na kuunja pio ati muthuri na kuunja no agure kiria giothe ekwenda ona no agurire arume othe akoni kiria makinyua manyue ginya macai no gwake nyumba etio ciringi 300 ni bara na tukwamba guikeria o hanini nigetha nawe uko wanjikiria kiuria yaku namba-ini ya 21182 na mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya Dr. Jennifer Karina Facebook Lonida Wanjiku Facebook Lois Kim Facebook muthoni wake Facebook turi o haha twacokeria tuke tutirihe